Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na aruna ake manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Christ Joy Christian Church mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a mbere ya gũcoka gũtabania mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Gatanga kũrĩa arongoreirie kwendia kĩama gĩake kĩerũ kĩa DCP igũrũ rĩa gũũkĩrĩra thirikari ya President William Ruto nĩ gũkorwo yahĩngĩcire mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ Gachagua arutĩire mũkana arĩa mamũrĩtwo kũmba kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kumana na gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo gũgathoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 akĩmera ũndũ ũyũ ũgacũngĩrĩria marakara maingĩ kuma kũrĩ Akenya ũndũ ũrĩa no ũcũngĩrĩrie nginya gũtuthũka kwa ngũĩ bũrũri-inĩ. History has shown when there is a contested election there can be violence. And it has happened. And we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007. Because if it happens this time the way people are talking, it can be worse. Gachagua akuruhanĩtie President Ruto na mũbango wa gũkaiya gĩthurano gĩũkĩte kumana na ũrĩa ũmbĩte kamĩtĩ ĩno ya IEBC ũndũ ũrĩa augĩte ũgakorwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgwati wa bũrũri kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũnogete nĩ ũtongoria wake. Gũkũ ningĩ ateanĩirie mĩario ya arĩa maramũkuruhania na kũhunjia mĩario ya gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ. We want to ask the people of Kenya to remain peaceful. Tunataka watu wajiandikishe kura. Huyu Ruto tutamtoa kupitia njia ya kikatiba ya kupiga kura, na kura tuko nazo na zitakuwa mingi. Ile tunataka kuuliza ni kuwe na level playing field. IBC pange kazi vizuri, waachie wa Kenya waende wapige kura and there will be no problem. Mũthenya wa ira mũnini wa President Kithure Kindiki ararutĩire Gachagua mũkana kumana na gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ akiuga thirikari ndĩkũmwĩtĩkĩria gũthoga thayũ wa bũrũri ũndũ ũrĩa Gachagua atianĩirie akĩmũũria mbe arongorerie kũng'ethanĩra na ngũĩ iria ikoretwo igĩtuthũrwo nĩ thirikari makĩria mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ. Mr. Yesa, wewe, I want to remind you that when the Gen Zs were killed, you are the Minister for Interior. You supervised, you directed and executed the killing of young people. You have Gen Z blood in your hands. So when you say that there cannot be violence in this country, you are speaking from both ends of your mouth. Because wewe mwenyewe ndio ulifanya hiyo. Igũrũ rĩa Gachagua nĩ orĩtie President na thirikari yake gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa othe makoretwo magĩtuthũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ angĩkorwo marĩ na ũma wa kũng'ethanĩra na ũhagũku o wothe wa ũgitĩri mũgarũ na mĩario ya maheni ĩrĩa mũingĩ wamenyerire. Can you order wale watu walitupiga Limuru wakamatwe wapelekwe kotini? Can you give instructions wale watu walituumiza Mweki ndani ya kanisa wapelekwe kotini? Can you say huyo leader of the criminal gang alivamia Reverend Dorcas pale Kamukunji ground na wahuni wake wakamfukuza na kuketia kiti, na kuketi kiti ya mhubiri, hawajashikwa? Hĩndĩ icera rĩrĩ Gachagua nĩ arongoreirie kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩerũ kĩa DCP agĩkĩgweta ta mwambĩrĩrio mwerũ wa ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkũ akĩũria mũingĩ gwĩthemana na ciama nini iria ikũrugũrio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Rĩngĩ yuraga ĩkĩaga, rĩngĩ yuraga ĩkaga atĩa? Tũtigathiĩ ũhiki na ngari yao? Rĩu twĩna ngari itũ njega, magũrũ nĩ wanga, injini ĩraita maĩ, ĩracina mũhu. Rĩu mũingĩre tũthiĩ kũrĩa Ngai witũ endaga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Bũrũri-inĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩerĩire Akenya atĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩgakorwo kĩrĩ kĩa ũma na waragania. Kindiki aheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ arĩ mũkana kũrĩ ateti arĩa maracogera ngũĩ kana mararuta mĩario ĩgĩcogera ngũĩ gũcũngĩrĩria gĩthurano gĩũkĩte, akiuga thirikari ĩrĩ cemba kũhĩtana na ateti a mũthemba ta ũyũ ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Ire thutha wa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kugia na giikaro kia mwanya na mutabania umwe wa nenda-ini kuria ahithuririe nganja ciake githurano kia mwaka wa 2027 kingiaga waragania. Munini wa president Kithure Kindiki na mbũtũ ya atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru magongona-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Busia na Kiambu moire mweke ũyũ gũkũmithia Gachagua ũrĩa maugĩte arahuha mĩrũri ya ngũĩ na he bata ekanyire. Some of the leaders of this country are busy putting the country on a campaign mode. Biblia inasema kuna kila jambo iko na majira yake. Umesikia viongozi wengine wakisema ya kwamba sijui kutakuwa na nini huko mbele to 2027, ati tena Kenya itakuwa na machafuko ya kisiasa. Kuna watu wanatabiri vita. Na bunge gĩetagĩrĩra kũgereka kabirũ mũikari gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon na makomishona atandatũ a IEBC. Kindiki erĩte Akenya matikae gũtangĩka ngoro amu thirikari nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra gĩthurano gĩtinogomio. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa Kenya kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto ya kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa huru na haki. As government, we will go out of our way to make sure that the election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair, because that is what the Constitution demands of us. Atongoria arĩa manyitanĩire na Kindiki Teso North County ya Busia mendekithĩtie tabarĩra cia thirikari itige gũthutũkanĩrio icigo imwe. Vyama inabuniwa, ingine inaitwa sijui District Commissioners Party, sijui inaitwa sijui nini, atisikiza wananchi. Sisi nyewe mnakubali kusikiza mambo ya shares. Ameanzisha chama ya kudivide community. Hiyo chama tunasema ishindwe. Mwena-inĩ wake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia augĩte Gachagua na atongoria angĩ arĩa marahurutĩra ũcogeri matirĩ igũrũ wa watho. Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law. Wanafikiria hawatashikwa. Wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation. We are going to do everything under the sun to make sure that for this period we serve this nation, we must keep our country safe. Ndio tukipeana baton to another person, tunapeana a safe and secure country. Na kuo Gatundu South County-inĩ ya Kiambu ndũmĩrĩri cia gũkũmithia Gachagua ithire ona mbere gwakĩrĩrio gũkũ atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ makĩagĩra kĩene kĩama kĩerũ kĩa DCP. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Riboti ĩyo ya Mwaũra wa Ndung'u nĩyo ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. As the sun rises,